Mbere nene nĩ ngwenda kuga kũrĩ ageni marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Njenga, ũcio uma etagwo Njenga, na Jesu nĩ mwathani, nĩ ahonoketie akahe thayũ ona kĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ. Njokie ngatho mũno nĩ Bruce nĩ tondũ wa gũtwĩta ona nĩ kuoya ikinya rĩrĩ rĩnene rĩa wĩtĩkio rĩa kwenda kuga atĩ mimi ninaweza. Ũmũthĩ nĩ gũtwĩra ũratwĩra niĩ nĩ njiganĩte and I am able. Ke nguhe gĩtĩ wĩikare thĩ rĩu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kaĩ kanitha ũyũ ũtarĩ mũhonoku? Kanitha mũhonoku ugaga ameni. Hallelujah. Nĩ ndĩracokeri Ngai ngatho mũno nĩ tondũ ageni arĩa othe macerete, arĩa othe mageneire Bruce, arĩa othe maratwĩra ũrĩa mekũrĩa online mendete wĩra wa Bruce. Inyuothe nĩ ndĩramũkaribisha na ngamwĩra nĩ wega mũke tũnyitĩrĩre mwana ũyũ nĩgetha tũmũtware level ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno na nĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũaca nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ Bruce. Bruce nĩ mwanake mũnini. Bwana asifiwe. Kwĩ andũ marandora makuga mũtumia ũrĩa mũnene rĩ etĩtwo nĩ kamũndũ gaka kanini ũguo. Bwana asifiwe. Mũndũ wothe onyararaga kũrĩa umire ũcio ndarĩ na future. Rĩu ũyũ nĩwe future. Bwana asifiwe. Aya nĩyo future. Na kanitha wothe ũrakũra na mũndũ wothe ũrakũra ũramenya kũrĩa athiĩte no mũhaka umwo thutha nĩ andũ aya. Bwana asifiwe. Tondũ aya nĩyo future. Ta rĩu ithuĩ digital nĩ hĩndĩ tũramĩona. Ithuĩ tũraigua maũndũ marĩa marekwo online, ithuĩ tũtiũĩ no andũ aya nĩyo moĩ. Ũguo tũkĩte kũmũsupport mwana witũ nĩgetha nake atuĩke mũndũ mũnene na nĩgetha nake akinyĩre kĩoneki gĩake kũrĩa Ngai augĩte nĩ agakinya. Mũbĩo kaũndeithie gũthoma kiugo. Ndenda gũthomera ibuku rĩa Job 32. Ayubu 32. Job 32. Ibuku rĩa Job nĩ rĩrĩkũ na Gĩkũyũ? Nĩ Ayubu. Ayubu. Ndenda kwaria na njĩra nguhĩ nĩgetha ithuothe tũrathimwo na twamũkĩre kiugo gĩkĩ. Tũgũthoma ibuku rĩa Job ũmũthĩ. Ambe ũthiĩ rĩrĩ Job 35 tũcoke tũke 32. 35. Kwa biashara. Ngwĩre Saitani nĩenda kũhenia haha. Yes, coka 32. Twambĩrĩrie 32. Verse 8. Eroiga atĩrĩrĩ. No rĩrĩ. Roho wa mwene hinya wothe. Yes. Nĩwe ũkaga thĩinĩ wa mũndũ. Yes. Akamũhe ũũgĩ. Akamuhe ũũgĩ. Ngai arorathima kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgamo hau nĩ tũgũthoma nyingĩ. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ no rĩrĩ ĩyo nĩ continuation ya ũhoro. Nĩ continuation ya ũhoro waumĩte hau mbere. Uga no rĩrĩ nĩ roho wa mwene hinya wothe ũkaga igũrũ rĩa mũndũ ũkamũhe idea. Rauga ũkamũhe kĩ? Ũkamũhe ũũgĩ. Ũkamũhe ũũgĩ. Kĩu nĩ Gĩkũyũ na Gĩthũngũ kauga atĩrĩrĩ ũkamũhe understanding. Gĩthũngũ kĩngĩ kauga atĩrĩrĩ ũkamũhe revelation. Gĩthũngũ kĩngĩ kauga atĩrĩrĩ akamũhe idea. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ tũkĩte mũcemanio wa biacara na nĩ wega tũmenye atĩ kwa Ngai ona kuo nĩ kũrĩ hakiri iria Ngai aheaga mũndũ. Biblia ĩrauga atĩ nĩ mĩhũmũ ya mwene hinya wothe yũkaga thĩinĩ wa mũndũ ĩkamũhe ũũgĩ. Mwanake ũyũ nĩ ũũgĩ ahetwo nĩ Ngai. Wĩra ũcio araruta nĩ ũũgĩ ahetwo nĩ Ngai. Mĩhũmũ ya mwene hinya ĩgoka thĩinĩ wake ĩkamũhe ũũgĩ. Bwana asifiwe. Ithuothe ũmũthĩ angĩkorwo ndũrĩ ũraheo kaũndũ gaku unique nĩ wega tũhoe Ngai atũhe kaũndũ gaitũ unique. Gaka Bruce ahetwo nĩ kaũndũ unique. Na rĩrĩa ndamenyire ũguo nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ idea yũkaga ĩgatuĩka ĩyo nĩwe gakuonjora. Kwĩ mũndũ ũrera Ngai ndathima mwathani nĩ ndĩrenda kũringa mũkũyũ. Kũtha mũkũyũ no mũhaka Ngai akũhe idea. Mĩhũmũ ya mwene hinya wothe yũke thĩinĩ waku ĩkũhe idea.
Mihumo ya mwene hinya wothe yuke thiini waku ikuhe idea. Ungithoma ibuku ria Proverbs, thoma thimo na mundu wa mitambo tuhe mitambo miega. Yes, huboria Proverbs ni thimo 22 verse 29. Yes, thoma. Guhe gaka hudire no Thimo 22:29 ĩiga atĩrĩrĩ, mũruti wa wĩra wĩkĩo-rĩ, ũcio no atuĩke wa gũtwaranaga na mũthamaki, ti wa gũtwaranaga na tũmũndũ o ũguo tũtarĩ kĩene. Bwana asifiwe. Ingĩkauga atĩrĩ nĩ ũnyoneire mũndũ ũrĩ kĩo, ũcio-rĩ nĩ arĩrũgamaga mbere ya thamaki na ti mbere ya tũmũndũ tũnini. Bwana asifiwe. Kũrĩ mũndũ ũratinda akiuga njethera connection, ngacemani na mũthamaki, ngacemani na mũndũ mũnene, no Biblia ĩrauga nĩ ũnyoneire, nĩ wonete mũndũ ũrĩ kĩo. Mũndũ ũcio ũrĩ kĩo-rĩ nĩ agarũgama, nĩ agatwarana na thamaki na ndagatwarana na tũmũndũ tũnini. Nĩ Biblia. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ maroneka magĩtwarana na andũ anene, ũgakora kwĩna andũ marahĩngwo na marahĩngwo atĩ ng'ania nĩ atũtigire, rĩu ona ndatũroraga, nĩ ahaicire mbei, nĩ athire igũrũ. Bwana asifiwe. Ĩyo nĩ Biblia. Mũndũ wĩ kĩo nĩ agatwarana na thamaki. Okorwo ndũrĩ kĩo ũtige kũnegena. Bwana asifiwe. Na ndirakena mũno nĩ generation ĩrĩa ĩroka, generation ĩrĩa ĩ thutha witũ ĩna hinya mũingĩ mũno, ĩna ũhoti mũingĩ mũno, tondũ o nĩ metĩkĩrĩte gũikara outside the box. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakũraga tũratũire tugaga atĩrĩrĩ atĩ statement ĩrĩa ĩrarĩ nene atĩ think outside the box. Tũratinda tũkĩrwo twĩciria outside the box, no generation ĩrĩa ĩgũkwo na ndĩũĩ box nĩ kĩ, matiũĩ ĩyo box nĩ kĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũire box, matirĩ makorwo box, ona matiũĩ box nĩ kĩ, mareciria outside the box. Tau ndokire ngĩreherwo kĩũndũ kĩa digital, maũndũ ma digital, gũposti, gwĩka atĩa, niĩ ndiamoĩ ona ndiecirĩtie. Ngĩcemania na kamũndũ kanini kena hakiri, kena ũgĩ, kahetwo taũku nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Gakaheo idea, idea ĩyo nĩwe kanyitĩte. Praise be to God. Na ithuĩ kanitha nĩ twagĩrĩirwo tũnyite andũ aya, tũnyite ciana ici, nĩgetha ona ithuĩ itũkũrie, itũtware the next generation. Kiugo nĩ kĩrabatara kũhunjio. Rĩu niĩ ndĩ TikTok, Karango ndĩ TikTok, TikTok na nĩ Bruce ũndwarĩte TikTok, na ndamĩroraga ũguo ngona andũ arĩa mekuo, ngauga niĩ kũu ndingĩthiĩ, kũu ti kũhonoku. No Bruce akĩnjĩra kũu nĩkuo andũ marĩ arĩa marabatara kũhunjĩrio. Ingĩra rĩu ũmũthĩ ũyũ ngĩrorwo njigua kinya nĩ kũrĩ Instagram, ona yakwa ndiũĩ ĩkũ, no ndĩ kuo, ukinitafuta huko nĩ ũkũnyona. Ĩni to nĩ mũndũ wĩ kĩo, nĩ mũndũ ũkũrũgama mbere ya nene. In fact Bruce thikũ ici ndĩramuona na andũ anene mũno, kinya ngamũrora ũguo ngarigwo kamũndũ ũyũ agatuĩka u Karangu. Mĩaka nĩ mĩnini no hakiri nĩ nyingĩ. Ndĩrona ona karũgamĩte ta gathuri. Bwana asifiwe. Nĩ hakiri, mwana mũnini, mwanake mũnini angĩgĩa hakiri nyingĩ ambagia gwĩtwo mũthee nĩ ũndũ wa hakiri. No menya hakiri icio ciuma kwĩ Ngai, atĩ nĩ mĩhũmũ ya mwene hinya wothe yũkaga igũrũ wa mũndũ ĩkamũhe idea. Reke ndĩmwĩre kanitha kinya arĩa honoku gũtirĩ mũndũ ũtarabatara mbeca, na mbeca cirouma kũruta wĩra. Let me tell you the truth. Kanitha no ko nĩ tũmwĩraga mwamũkĩre kĩama, hingũria hingai maitho oe moko igũrũ, kĩu kĩama nĩ tugaga gĩũke, no gĩtiũkaga kũrĩ andũ othe, gĩũkaga kũrĩ arĩa mararuta wĩra. Ona ingĩtinda ngĩkũrathĩra ndona ngari
iyo ndona rongere yahituka we okorwo nduraruta wira gutire ngari onayo no ni anabii 7 no kiugo kiugaga ati onabii confirmagwo ni andu igana 3 onabii no ngi confirmwo ni andu 3 no rio toro gwaku tareke ngwire ona miaka se ugakinyio 70 ukiugaga na nie ni njui ndikauma thi ino itatwarithitie ngari na reke ngwire nama ni ukamiuma utari watwarithia tondu ni waregire kuruta wira na nie ndi muhunjia na kanitha nie ndirahunjiria andu witikio worimu nie ndirahunjiria andu makarute wira umagare ukarute wira urihwo mucara umagare uige biashara umikurie igutue mundu ikunenehie. Bwana asifiwe. Ona Ngai riria akorire Musa ndamwirire Musa ngukuhuthira oguo na witikio amwirire sa Musa niki wina kio niki unyitite akiuga nie ndikire muriithi no tugondu ndeithagia haha nie ndire kindu no karuthanju akirwo kau niko nguhuthira Ngai akihuthira karuthanju kau riu we ndenda ngurie niki unyitite niki urenda Ngai akurathimire na nindirareria kanitha na ngatinda ngimoria urenda Ngai akurathimire ki akuhe indo cigereire ku to ni kuri platform ire rehaga indo. There is a platform jiguaga andu magitana devil worship guku ti mundu agia mbeca tondu ena ngari kwa ngoma karangu ngoma nicio iheanaga ngari ndatwarithiri ngari ndina miaka 20 kindu ngari nene 20s na ndi ndona ngoma ona ndi ndona devil worshipper tiga riu ngoma ona muhoi ngoma mwenyewe omwe ndi ndona no ni ndutite wira na kio kona ciringi yakwe kiuma 3,000 ndambiriirie na 3,000 twina muthuri uyu 3,000 thogithi haria Ruiru ngiona ngiendia ndiendagia kibao ni Ruiru thogithi tire ciagurwo 20 Ruiru na ciringi 5 10 bob na 5 bob ngiona ciringi igikura kuma 3,000 igakinya 5 ngiona ni akinya 10 ngiona ni twambia kuoha ico 100 na timirako ni kuruta wira mundu ni atige kuhenania ni kuruta wira ngiona 3,000 no ituike milioni oni ndambiriirie ha micumari na 3,000 karangu he muthenya ndatuikaniri country bus muthuri uyu anjitite ndware mbeca ngituikania country bus ugu nguite paper bag ina mboco na ciringi milioni hau thiini ndu twaigaga nyumba tutioi bengi ndari nayo mita riu ndina muhuko wa mboco riu mboco icio ngagiciikira ikaihura hau ngacoka gacemani nanie ndina kirithu hunyukite no nguite mita ogetua muhugui ona gutake mundu ngijariria akiri mboco ngiuka ndimureheire akagure mirigo o ici 3,000 handambiriirie ni ndonire muthenya umwe nguite milioni ngirite macako ngithie igikinya ati no cingurire ngari igikinya ati no cihe maica karangu 3,000 no nginya urute wira aya maratinda makiuga witikio na angi makauga hena mundu ukungurira ati thiko ici kwanja no amenya uria murahitia thuri inyu athuri inyue muthukitie iritu aitu muno athuri mugunyi inyue ni muthukitie iritu aitu mukagiria marute wira ni gutinda mukima surprise na tudemio na guku ati basi birthday yako ni alini akagurirwo kademio mundu ucio ni akagia hakiri cia kugura ngari ni akaruta wira akiri nayo na ateo ni wa akademio agetha ungi ucio yes athuri tarekei iritu aitu marute wira nie ndambiriirie muthuri uyu niwe wanjigeire wira wa mbere 3,000 thogithi akinjigira ngiruta wira
Uguo wira ni urutaga resort. Neguo. Wira uraruta Bruce ni ugakuhe ngari nene ona ndukageri kuruga. Tareke ngwire karangu andu marahitia ni kuruga process. Process. Nona kiugo kiu gitagwo process. Process ndirugagwo. Haria wagiri kwambiriria na haria na makinya mothe wagiri gukinya nigetha ugatuika ndwagirirwo kuruga onemwe. Ndwagirirwo kuruga onemwe. He hindi ndaikara twaikaraga nyumba ya ciringi 800. Twaikaraga ya 800 gwa Kibugi Ruiru. Gwitagwo gwa Kibugi Ruiru. 800 tukiuma hau Ngai agitutwara ngathi ya iguru. Tugiikara nyumba ya 1900. Riu hau twari better tondu twari double room. Hendo na ni mugwita ageni. Ona niguo kaga ageni. Kuu gwitu. Riu kwari double, kwari kwega. Na riu tukiuma hau tugitwarwo ikereka riu ringi, tugitwarwo rumu ithatu. Tukigia ka bedroom kamwe, tukigia gwa toro na kwa metha-ini na tukigia riko. Ni ngathi. No riu ni kuri mundu urenda umuthi tondu ni oka kwa apostle aretha mundu ungimuiga wega amugurire nyumba ta ya apostle. Mareke ngwire ni ugukomborerwo no he muthenya ugaikio nja. We wikio nja. Wikio nja piu. Wikore nja. No mwaka witikire process kuma ikinya rimwe ukaingira ikinya riu ringi. Bwana asifiwe. Airetu itu wathondekwo njuiri make sure ona ucio angirega guthondekithia rucio no withondeke. Mutikwenda hau kana ukienjwo atire thina enjwo okoro ciaku cigana kwenjwo. Nyorewa aya karangu ni uri bara. Bwana asifiwe. Amen. Ndiraria horo wa gukura. Niguo. Growth process. Process. Bruce reke ngwire process ni gugukinyia. Niguo. Na ni ungenagia tondu ukiraga ukaruta wira waku. Kwina kinyana ke marathi gwetha mubaba kana mumama. Ukona mwanake munini ta Bruce. Aigitwo ni gitumia kingi uguo gitungu. Kinyoka rigwo mbica iyo iroka atia. Wakiruma mutumia ucio. Wakirumira mutumia ucio ki. Ti mutumia ni gitumia. Mutumia mwega mutungu. Mundu ngioya mwana toyo ucio ni gitumia. Cio ti mutumia. Wetio mutumia mwega mutungu. Wageta mutumia ucio gitumia. Ati ndarekera thua. Niki oru kiu. Ati kabake mama. Asa riare itheru riare itheru ndetiguo riare itheru. Bwana asifiwe. Yes. Gutiagiriire niguo itikira process nigetha uheo gitio. Ni horo wa andu Bruce reke ngwe andu makuona to ni moi kuria wambiriirie. Gutire mundu rume atari kuhuragira tharutia. Othe ni moi ni ugerete process. You have gone through the process. Na kiria wina kio you have pride. Na gutire kindu gi sama. Ta guthii handu ukegurira kindu karia. No kamenya haria waruta itinathira. Kugo nduraria wina wasiwa? Wina wasiwasi. Nduraria wina wasiwasi. Kwi andu mathia kundu irio igoka akambia kumaka. Mundu uyu angi ta he mundu wathire handu. Kwi andu mamenyerire kuriaga indo ciene kinya riu matire thoni. Mathi handu na mundu na ndamui. Agigitia ikigirirwo hau. Akire orire mambia kuria ri uyu akifaint. Uriku? Ni wa pressure. Muguri ni wa uria riu egutua ni urariha ni wa pressure. Kari. Uri afaint ni irio kuingiha metha-ini. Niki giatu maringike ni irio kuingiha metha-ini kana niki? Ucio riu ri riu nuona uthire wetia indo utangihota kuriha. Mundu ariaga atia irio atangihota kuriha. Ukuria atia kindu utangihota kugura. Utanathie date ya iretu reke ngwire ndiragirio thie date. No make sure muhuko kwina ngirisi. Kwina ngirigire tigana ithano igiri. Wona biro umitege ndigakire 2,500. Nigetha kinyo gikona cia kauba. Gakuinuka. Bwana asifiwe. Uguo ni kuga ni thema. Wathi safari park nyua mai. Wewe.
Mundu no agwe ambie kuhurutirwo na no amenya andu aya ni acukari atiriri ruthu mundu ndaraumbura tiga kumbura twanagwa Bwana asifiwe. Twetekere process nigetha ukinye ta thiurie ndama ndiramurora uguo ngona uyu he kundu aumite mutumia niguo riu andu maramuona uguo kaiga ni no nyende gutuika ndama na ukambia kuhurwo mbica oposti ki ucio ara posti wira uria arutite ni wira ni process arakuonia no ngithie gwake ndungituika take ona ngihumba take ona ngiposti take yangihoera ona ngikuigirira moko undu uria munene angikuonia ni haria we ambiriirie akwire ambiriria ha kaundu kau Ngai akuhete niguo kaundu kau Ngai akuguuriirie kahuthire na nigagagukinyia kahuthire na ni ugatuika oko wi mwanake tiga kwananga wanake waku na andu matuite maciara tiga kwananga tiga gwika atia tiga kwananga ati nigetha heo mbeca gutire ciringi sama ya mundurume ya kuheo mundurume ndaheagwo mbeca mundurume ndaheagwo mbia mundurume ndatagaragwo rucini ati mama ni woretha mbeca athia kurehere mundurume ni worutaga wira na moko make akarehe akainukia gwake akarehera ciana ciake no muhaka twitikire process witikire kwambiriria thi na witikire kwambarario witikire kuma thi na ni ugakinya ni ndakuhe ciakwa ndinakuhe ciene ndakwira ni he haria ndambiriirie na he haria Ngai anginyitie umuthi he muthenya ndaingirire gikombo guo itoe kinya mbiru iguragwo naku itoe kwambagiririo atia he ni ndatindaga njikaire thi muthe wakwa kanjethere tondu ndiui but today the expert toni ndetikirire process kwambiriria ngiria gikwa na soda ranji na ngiria thikũ nyingĩ ma nĩ nyitaga nda na nĩ kĩnyitaga nda biũ mũndũ nĩ ahũnaga ngiria gĩkwa na soda thikũ nyingĩ ũmũthĩ ũyũ ndingĩkĩrĩa nĩ gĩthũire nginyaga ũrĩa ndarĩire ndingĩrĩa nginya gĩgathĩ ndingĩrĩa gĩkwa na ndingĩrĩa marenge indo icio cierĩ icio ndikarĩa kinya Jesu agacoka niĩ irenge ndingĩrĩa kĩmenyithia kĩu nĩ gĩa thĩna harĩ niĩ ndĩcionaga ũguo ngona ta ingĩcoka kũrĩa ndaumire ini na ti kwenda gĩkwa na soda ta imagine gĩkwa nũ ũrĩ warĩa gĩkwa kĩhĩhie gĩkwa gĩa kũhĩhio na soda nĩyo yakoragwo arĩ ranji Bwana asifiwe ucoke wone mũndũ ũrenda kũrũga ũguo atĩ atuĩke ambie gũturendi gũkũ Bwana asifiwe kwĩna process thiĩ ũmũthĩ ona ingĩthamba hũrwo mbica na turendi karango nĩ ndutĩte wĩra ũmũthĩ ona ingĩturendi na hũrwo mbica ndũgamage ũguo ngĩnyitaga ũguo hũrwo nĩ ndutĩte wĩra ambe ũrute wĩra ucoke rĩu ũkenere ũtũũro waku na kũu mbere process wambĩrĩrie thĩ wambate kinya ũgakinya na wakinya nĩ ũgakena tigana na arĩa maugaga andũ nĩ mahoire ngoma to wa kũgĩa nĩ tondũ nao matiũĩ kũruta wĩra meciragia nĩ kũrĩ shortcut mũndũ wothe uga nĩ kũhoyagwo ngoma oragia nũ ũkamuonia kuo athiĩ kuo nĩ mũndũ wendete shortcut rĩu ũmũthĩ ndahoya arĩa othe maranjĩndorera metĩkĩre kũruta wĩra metĩkĩre gũthũkũma na wĩtĩkĩre process thabarĩ ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ ona ni waigua ndauga kuma 3,000 na gũkua mirioni nĩ mĩaka ti mĩeri karango nĩ kuma gũkua 3,000 kũruta 3,000 na gũkua mũhuko wa mboco wĩna mirioni nĩ mĩaka years ndarĩ mũkũrũ gũkĩra ũranyona tondu thoko ndikiendaga maundu maingi ndari mukuru we wa miaka 20 ndari mukuru gibande gitia twaranaga no thio gibande no thio ni ciareganaga
gũtiareganaga biũ Aye. wĩtĩkĩre process nĩgetha Ngai akũrathime au nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndahoera andũ aitũ anini wĩtĩkĩre process gũtirĩ shortcut ya gũtonga no mũhaka wĩtĩkĩre process nake mũirĩtu mwega ũrĩa wagĩcemania na mwanake wĩna indo rĩ ũgĩcokie ngatho no airĩtu ti othe macemanagia na wĩna ta rĩu niĩ wakwa njĩrire gũtirĩ indo njũkĩre we ndangĩhikia mũtumia wa gũtinda nyũmba akomete nĩahana kuga ũguo noguo nĩguo augire na kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene aheire tondũ nĩ aheire ũhoti wa kumagara na kwĩĩkĩra kaũndũ gakwa nĩ ũhoro wa ma aya akĩhe mathagu mau matũmaga nyũmbũke kinya ũmũthĩ niĩ ndahoya Ngai agwĩtĩkĩrie kana akũhotithie ũrute wĩra nĩguo kĩoneki gĩaku kĩrĩa gũkũhe ona gĩkĩnini wĩtĩkĩre process ũkĩrere na mũthenya ũmwe nĩ gĩgatuĩka kĩnene mũno na mũthenya ũmwe nĩ gĩgatũma ũrũgame mbere ya thamaki na mũthenya ũmwe nĩ gĩgatũma ũtuĩke mũndũ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ njĩtĩkĩria itũhoe awa mũthingu nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai Mwathani ndaria kiugo gĩaku na ũhũthũ matũ-inĩ ma andũ aku kiugo gĩkĩ reke gĩtũteithie tũrute wĩra na kĩo Mwathani nawe wũingĩrĩre ũtũrathime kiugo gĩaku kiuga nĩ ũkarathima wĩra wa moko maitũ Mwathani ndahoya ũrathime mawĩra ma andũ aya mũndũ wothe ũgũbataire mũndũ wothe ũgwetereire ĩtĩkĩra kũmũririkana na wĩtĩkĩre kũmũrathima Mwathani nĩ twarathima wĩra ũyũ wa Bruce nĩ ndahoya guoko gwaku kũgĩa igũrũ rĩake ũmũnyite Mwathani ũmũtongorie ta ũrĩa watongoria Isiraeli thiĩ na mbere na kũmwaramĩria meciria na hakiri cia kũruta wĩra ũyũ nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmũgacĩria na ũthiĩ na mbere na kũmũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen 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 God bless you.